Thengiũ mũno mwĩroreri witũ. Eh, nĩ tũkwendete mũno na njĩra nene tondũ ndũgũ itũ nawe nĩyo ĩtũmaga tũrokanĩre kana tũke. Na ndũgũ itũ nawe nĩyo ĩtũmaga tũke na andũ tofauti. Ũgakoraga andũ arĩa mararĩ kuo ira tio moka ũmũthĩ. Na ndũgũ itũ nawe nĩyo ĩtũmaga atĩ mũndũ ũrĩa ũrokĩte ũmũthĩ ũgakora nĩoka rũciũ. Na nĩkĩo wonaga tũkĩheana namba ya thimũ nginya ya mũgeni nĩgetha we wakenio nĩ ũhoro wake no ũmũhũrĩre thimũ ũmwĩre no nyende ũcoke rĩngĩ ũtũhe ũhoro mwega. Na nĩ mũĩ mũno gũkũ nĩ tũrehaga aheani ũhoro ũyũ mwega wa mwathani Jesu kana ũhoro wa Kristo tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũngĩkorwo ũtarĩ na ũhoro ũcio nĩ kũronania wega atĩ nginya kĩrĩa gĩgũtongoragia we ndũĩ tondũ Ngai nĩwe ũtongoragia mũndũ githĩ tiguo? Nĩguo. Na nĩwe ũtũmaga tũtũre. Kwĩraga gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama kĩa Ngai to mũhaka ũkĩre. Ĩĩ, na nĩ ngwĩraga kaingĩ mũno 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 mũno. Thaa ici kwĩna andũ marathika aciari ao kana endwa ao. Kwĩ mũndũ ũrokaga thibitarĩ o mũthenya mĩaka ta ĩrĩ kana ĩtatũ ĩtano. Arokaga kũrora mũciari wake, kũrora mwana wake. Kwĩ mũndũ wĩ korokoro, atũraga akabaga, ũngĩ ohirwo maica na nĩ kĩgenyo aigĩrĩirwo. No we wĩ muohore ngoro na mwĩrĩ ona meciria. Wĩyathi wĩnaguo, ũrĩaga irio igakinya nda. Kũrĩ mũndũ ũheagwo irio ta mwana, na nĩ mũthuri mũgima. Kũrĩ mũtumia ũheagwo irio ta mwana, na no mũtumia mũgima. We wĩna ciana hau, Ngai akũhete. Wĩna igĩrĩ ugaga ndũngĩongerera tondũ cirĩrĩaga kĩ kĩgangaraga hau kĩonanagia ũrĩa ũĩ gũbanga ũciari na nginya icio wĩnacio tuo ũciheaga irio nĩ Ngai ũciheaga na nginya ona we mwenyewe ndũngĩhota kwĩhe irio. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũtarĩ nginya kamwe oragia tu narĩ agĩenda kana ihu rĩhune ndagaciare rĩhune Kũmenyeke tu nĩ agĩaga mahu. Nĩ wega mũno kwambararagia Ngai tondũ nĩ arutaga andũ kũndũ kũnene mũno. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ekaga maũndũ macio ndakũgwetera, atũmaga kure, atũmaga kware, atũmaga kũhũnwo, atũmaga kũhũtwo, atũmaga gũtũrwo muoyo, atũmaga gũkuo. Nĩ Ngai mũnene mũno. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ, ya mũgwanja akĩhurũka. Atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maĩ ihiga-inĩ. Ĩ kaĩ nĩ Ngai mwega-ĩ. He rĩandĩko ngũthomagĩra ngakwĩra atĩ atũmaga nginya nyone kahinda ga kũmeria mata. Tondũ no magũite ũkue na ũriganĩre na gũtuĩke nĩ Ngai waheanire na nĩwe wacokera. Maũndũ macio mothe ndamaria nĩgetha tũgathĩrĩrie Ngai tondũ maandĩko make maugaga nĩendete kũganwo. Thiĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũ subscribe tu na no gũkwĩhoya na gĩtĩo mũno twĩnyihĩtie ũcoke ũtwandĩkĩre thamanji hau thĩ ũcoke ũtũhihinyĩre ngengere ĩyo ya notification bell na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũthuri tũtuaine nake ona tũtirĩ twacemania no gũka okire gũcera nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ mwega wa mwathani Jesu nĩguo aheanaga. Na no nyende akũgeithie akwĩre marĩtwa make atwĩre kũrĩa umĩte. Wona arĩkia gũtũgeithia rĩ, hau hangĩ nĩ ngũkuonia ũrĩa tũgwĩka. Nĩ kahinda gaku mũtungatĩri nĩgetha ũgeithie andũ na ũkĩmere marĩtwa maku. Amen. Karibu sana. Thengiũ nĩ ndakena mũno. Karibu sana. Ngai akũrathime. Amina. Nĩ kũnyita ũgeni gũkũ. Ĩĩ. Media ĩno. Ĩĩ gwĩtagwo nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Nĩ thimo. Nĩguo. Ĩtagwo kĩnya kĩrĩ itina. Okay. Nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga nĩguo. Yes. Ĩĩ. Rĩu maũndũ maitũ nĩ meigĩte wega. Nĩguo. No kĩnya kĩu? Ĩĩ nĩ. He kĩnya twekagĩrĩrwo ũcũrũ nĩ acũcũ. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ kĩngĩ gĩcomoku ũũ. Ĩĩ. Gĩtagwo kĩna thũtĩ. Nĩ kiuga kana? Ĩĩ no nyita i kĩu ũngĩkĩrũgamia nĩ gĩkũgwa. Ĩĩ. No gĩkĩ rĩ Ĩĩ. kĩna njikarĩro kĩna itina. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Ingĩtua gũgũtarĩria thimũ ĩyo wega rĩ. Ĩĩ. Ta kuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhĩire ciana ciaku nyũmba kana cukuru rĩ. Nĩguo. Kinya kĩu nĩ kĩigĩte wega. Nĩguo. Ĩ tiguo? Ĩĩ. Ta rĩu ũguo tũraheana ũhoro ũyũ kana haha tũrĩ rĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ mũrwaru. Nĩguo. Ithuothe twĩ sawa. Nĩguo. Ngai nĩ atũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩguo. Kinya kĩu nĩ kĩigĩte wega. Nĩguo. Ĩĩ nĩ kuga maũndũ macio nĩ mega. Amen. Ũguo gũkũ gwĩtagwo mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩguo. Tondũ gĩkoragwo kĩigĩte wega. Ĩĩ. Karibu sana. Okay, thank you. Mwĩroreri wakwa thĩinĩ wa marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Peter Mugendi. Peter Mugendi. Ĩĩ. Bishop. Ĩĩ. Yes. Na ndĩ mũhunjia na ndĩrĩ o mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco. Ehe. Ĩĩ. Nĩ ũinaga? Ĩĩ, nĩ nyinaga. Ehe. Nĩ nyinĩte album cigana ũna na ngacokeria Ngai ngatho. Ehe. Hunjagia na kanitha wa The Eye of God Watching Ministry. Twĩ kũrĩa Gĩthĩga na twĩna new branch kũrĩa Gĩthũngũri. Ehe. Ĩĩ. Okay, okay. Nĩ ndakena mũno nĩ kũnyita ũgeni. Ndĩ mũthuri wĩna mũtumia Yes. na ciana Ehe. na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũndathima Amen. na mũciĩ njikaraga Gĩthĩga. Ũikaraga Gĩthĩga. Amen. That's good. Thank you. Atĩ The Eye of God Watching Ministry Nĩguo. nĩkuo ũtungataga. Ĩĩ. Na mwĩna branch ĩngĩ kũrĩa Kũrĩa Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Ĩĩ. Na ũikaraga Gĩthĩga. Ĩĩ. Okay. Ĩgũciarwo? Gũciarwo njiarĩirwo Embu taũni. Ehe. Ĩĩ, na ndĩ wa single mother. Eh. Ĩĩ, mami etagwo Sophia Rwamba. Sophia Rwamba. Ĩĩ. Ehe. E kũrĩa Embu. Eh. Arutaga wĩra Highway Court Hotel. Ehe. No tũreretwo tũrĩ ana Eh. no tũtirĩ baba witũ. Mũtirĩ baba wanyu? Ĩĩ, tũtirĩ baba witũ. Na rĩu we ũhana mamu wanyu kana baba wanyu? Rĩu Tondũ ũrĩ arũme arĩa athaka. Ĩĩ. Na ũngĩona angĩkwĩra wĩ mũthaka na ndĩ Ngai- mũndũ Ngai rũme. amũkĩre- Na amũkĩre kũrĩ ũgoci. atumia mahĩngĩrĩchĩkaga atĩa? Rĩu rĩ, Nĩguo. baba wanyu ndũmũĩ? Ĩĩ, ndimũĩ. Ona Aya. ndirĩ ndamuona. Na ingĩmuona no ngene mũno. Na rĩu ũrenda wetherwo nũ? Baba wanyu. Tondũ we no ũngĩetha baba wanyu. Nĩguo. Ĩĩ, na ũngĩaga ũngĩkĩaga gũkĩrũmĩrĩra rĩ, Ĩĩ. nĩ mamu wanyu ndangĩtindanĩrĩra. Nĩguo. Wega wethe mũthuri ũcio tondũ kĩrathimo kiumaga gwĩ ithe wa mũndũ. Nĩguo. Nĩwe mũkũrũ kwanyu? Niĩ nĩ niĩ mũnini. Hĩ. Ĩĩ. We nĩwe mũnini? Ĩĩ, niĩ nĩ niĩ mũnini. Acio angĩ rĩu tio rĩu makĩrĩ magĩkũrĩte ta baba wanyu? Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ no nginya makorwo nĩ andũ, angĩkorwo we nĩwe mũnini rĩ, Ĩĩ. no nginya akorwo nĩ andũ mena tũmatukũ. Ĩĩ. Wega mwethe mũthuri ũcio. Nĩguo. Harĩa arĩ. Ĩĩ. O kahora ta athuri ũngĩ. Nĩguo. Tondũ mũthuri ũcio ena kĩrathimo na ti kuga atĩ mũrĩ arume. Nĩguo. Ndũĩ ona no akorwo rĩngĩ nĩ ahurũkire. Ĩĩ, tũtingĩmenya. Angĩkorwo nĩ akĩhurũkire nĩ kĩrathimo kĩu no Ngai ũgũkĩmũne. Nĩguo. Ũguo we wĩ wa Embu. Ĩĩ, ndĩ wa Embu. Wĩ wa Embu. Ĩĩ. Ngai witũ agĩkũrathime. Amen. Na agwĩke wega. Amen. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kaba kwa Ngai. Nĩguo. Ngai nĩ kwega ĩ. Nĩguo. Nĩ kwaga gwĩ kwega biũ. Nĩguo. Na wenda kũmenya kwa Ngai ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ĩĩ. Ũnjũrie. Ĩĩ. Niĩ nĩ ngũkwĩra. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũndũrũme nĩ acemanagia na maũndũ. Nĩguo. Nginya mũndũrũme ũrĩa wĩtuaga nĩ njuanji. He thuri ĩho yetagwo Thamuthoni. Nĩ ũmĩũĩ. Ĩĩ. Ĩno ya Ngai amĩamũrĩte ĩrũagĩrĩre Isiraeli. Ĩĩ. Nĩ etuire njokarĩ mũno hĩndĩ ĩmwe. Ĩĩ. No mũndũ ũcio nĩ arĩkirie kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ĩ tiguo? Nĩguo. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Hunjia ũhoro. Nĩguo. Na gũkũ ũgĩũkage maingĩ. Amen. Ndiũĩ ũmũthĩ ũngĩtũgaĩra kĩ? Ũmũthĩ he kiugo Ngai egwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ehe. Aya ngũthomere. Ũthomere Aroma 15. Aroma 15? Ĩĩ. Nĩ Gĩthweri? Ĩĩ, Bible yakwa nĩ ya Gĩthweri. Reke tũthome na Gĩkũyũ. Nĩguo. Ĩ tiguo? Ĩĩ. Aroma 15 ĩrauga atĩrĩrĩ. Mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga ũmũthĩ nĩ njereirwo nĩ mũtungatĩri mũgeni mũno tũtioaine nake na tũtigiragia mũndũ gũka kũheana ũhoro wa Ngai. Ũhoro wa Ngai nĩ mwega. Aroma 15 kamũhari ga cigana? 13. 13? Ĩĩ. Nĩho ũkwenda tũthome? Ĩĩ. Good. Rĩu niĩ ndĩna ho thaa ici. Nĩguo. Aroma nĩ 15 13. Nĩguo. Kiugo mwĩhoko nĩ kiugo kĩa bata. Nĩguo. Na nĩ gĩkĩraga mũndũ hinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ wa maũndũ marĩa akoragwo akĩgerera. Nĩguo. Yes. Ya. Ũkwenda tũthome rĩrĩkũ rĩngĩ? No tũthome ibuku rĩa Thaburi. Thaburi. 42. 42. Ĩĩ. Eh, Thaburi 42 ĩrauga atĩrĩrĩ. 11 hau thĩ biũ. Eh, 11. Ĩĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ we ngoro yakwa ũrĩ na ihoru ũguo? Nĩguo. Ũratangĩka ũguo nĩkĩ? Nĩguo. Wĩhoke Ngai, nĩ gũkorwo nĩndĩrĩmũgoocaga, nĩndĩrĩmũgooca o rĩngĩ, o we mũhonokia wakwa na Ngai wakwa. Amen. Yes. Mwĩroreri witũ, hau mbere tuona nĩ Paulo waragĩria kanitha wa Roma. Yes. Na haha tũrona Daudi we mwene akĩgoca Ngai tondũ wa marĩa mothe agereire. Akĩona nĩ agereire maũndũ maritũ. Tondũ kiugo kĩroiga rĩrĩa Daudi atuĩkire atĩ nĩ oraga Goliathũ, nĩ kwagĩire njatũkano. Na ũgĩkorwo andũ aingĩ maroiga Sauli nĩ twamũrega rĩu tũrenda Daudi. Nginya atumia makĩina rwĩmbo. Mwĩroreri wakwa ndĩrenda ngwĩre atĩ ũngĩgĩa mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai, he irathimo ingĩ Ngai arehaga onawe mwene ndũkũmenya kana Ũterĩgĩrĩire. ũterĩgĩrĩire irathimo thengiũ. That's it. Irathimo ũterĩgĩrĩire ũkona nĩ cioka nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mwĩhoko. Ningĩ mwĩhoko ũyũ woka rĩ, ngoro yaku nĩ ĩkenaga mũno tondũ wa rĩrĩ, nĩ ta rĩu ta ingĩheana mũhiano ta mwanake ũtarĩ mũhikaniu, nĩ akoragwo rĩu akĩrigwo ngahikia ũ, rĩu nĩ akoragwo ena mwĩhoko e ũyũ, ũyũ nĩwe ngahikia. Rĩu akoragwo ena mwĩhoko atĩ ũyũ ndimũĩ, ndimũĩ ona tũtirĩ twacemania, no ndĩna mwĩhoko nĩ ngahikania. Koguo rĩu ũngĩgĩa na mwĩhoko ũcio thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, hau nĩho rĩu kĩrathimo gĩũkaga. Koguo ndĩrenda ngwĩre we ũrarigwo ũgwĩka atĩa, ona rĩngĩ ũkinyĩte mũico waku, rĩngĩ nĩ mũndũ wanyu worire, nĩ mũndũ wanyu worire, ona mũtirĩ mwamuona, nĩ mũmwethete akaga. Ndĩrenda ngwĩre atĩ mũgĩe na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũka na aringe kĩama, na mũndũ ũcio nĩ mũkũmuona thĩinĩ wa rĩtwa ya Jesu. We ũkoretwo rĩngĩ wendaga gũthiĩ mabũrũri ma na nja, na ningĩ nĩ wathire ũkĩ apply passport yaku na ndĩrĩ yoka. Ndĩrenda ngwĩre atĩ ũgĩe na mwĩhoko atĩ passport ĩyo no ĩgoka. Ndũgakinye handũ ha kũheana ihaki. Eterera Ngai na nĩ ekũrũgama nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ngoro yaku ĩikare ĩkenete, ũkĩmenyaga atĩ ndĩna mwĩhoko ũndũ mwega no ũkũhanĩka. No ta ũrĩa mũtumia wĩrĩgĩrĩire rĩrĩa e mũritũ athiaga akiugaga atĩrĩrĩ, ndĩna mwĩhoko atĩ no ndĩrĩgĩa kana gaka, ona ndagĩa kahĩĩ, ona ndagĩa kairĩtu, no ngũgoca Ngai. Koguo wĩna mwĩhoko nginya kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo no nginya gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgĩe na mwĩhoko, na nĩguo mwĩhoko ũyũ nĩguo ũtũtũragia nginya gũthiĩ matu-inĩ. Tũgathiĩ nĩ ũndũ wa mwĩhoko, kwĩhoka atĩ nĩ tũgathiĩ matu-inĩ na tũkinye na tuone Ngai. Koguo nĩ mwĩhoko mũnene mũno. Mũthikĩrĩria wakwa, ingĩenda ngwĩre atĩrĩrĩ, we wĩ hau ũrandĩrorera na ũkinyĩte mũico waku ũkarigwo ũgwĩka atĩa, ndĩrenda tu ngwĩre o ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ ũmwe, wamũkĩre Jesu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Amen. na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai akũrathime mũno. Amen. Thank you. 10 arauga atĩrĩrĩ, nĩ hehenjetwo nĩ irumi Nĩguo. iria thũ ciakwa iranuma. Nĩguo. Tũigatũra ikũrumaga, ikũnyenyaga, Nĩguo. ikũnyũrũragia, nginya ũkahehenjeka. Nakuo kũhehenjeka gũkũ rĩ, nginya andũ makamenyaga na nĩma mũndũ ũyũ nĩ mũtorie. Nĩguo. Mũndũ ũyũ nĩ mũhehenjeku. Nginya igakinyĩra nĩ gũkũria atĩrĩrĩ, ikĩnjũragia itegũtigithĩria atĩrĩ, kaĩ Ngai waku eha? Nĩguo. Nĩ ũru mũno ũhehenjekage nĩ ũrĩa thũ cikurumire cia kũnyarara, nginya moragie Ngai waku eku. Nĩguo. Reka makũhehenjage, makũrumage, o makĩmenyaga ona ũkĩrumaga mũndũ ũcio, ũmenye Ngai wake e muoyo. Nĩguo. Na no amũrĩhĩrie. Nĩguo. Tũrĩ o harĩa mwĩhoko-inĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Nĩgetha ũkinyĩrĩre kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ we ngoro yakwa ũrĩ na ihoru ũguo? Nĩguo. Tiga ihoru. Tiga kũreka andũ morie kaĩ Ngai waku eha. Nĩguo. Reke ona wĩna ihoru makamenyaga ona mũndũ ũyũ ena ihoru, Ngai wake e muoyo, E muoyo. na nĩ tũmũĩ ũrĩa amwĩkaga. Nĩguo. Na nĩ tũĩ ũrĩa amũrĩhagĩria. Kana tiguo? Nĩguo. Ũguo andũ nĩ magĩe na mwĩhoko. Ithuĩ twĩna mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ tũkaruona. Nĩguo. Ithuĩ twĩna mwĩhoko atĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũkorwo kuo. Nĩguo. Ithuĩ twĩna mwĩhoko atĩ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka nĩ tũgũkorwo kuo nĩgetha tuone mawĩko ma Ngai. Ithuĩ tũtigũkua nĩ gũtũra tũgũtũra muoyo. Amen. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ thakame yakwa ĩkĩrĩ na umithio ũrĩkũ ndatonyerera irima. Ĩĩ. Hatirĩ. Anga tĩri nĩguo ũrĩ ũngĩkũgocaga hĩndĩ ĩrĩa ingĩtuĩka niĩ ndĩ mũkuũ. Ĩĩ. Maandĩko macio makauga gũkua ndigũkua nĩ gũtũra ngũtũra muoyo. Gũtũra muoyo. Nĩgetha ng'anage mawĩko ma Ngai. Nĩguo. Ah, Ngai witũ akũrathime mũno. Amen. Bishop Peter. Ĩĩ. Na wĩtagwo ta mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mũgendi. Ĩĩ. Onake no mũtungatĩri. Nĩguo. Etagwo Mũgendi. Ĩĩ. Na no wana kũu kwanyu. Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Nĩguo. Ũkaga wona ihinda. Thengiũ. Ũkaheana ũhoro. Ĩĩ. Eh, tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wa mbere wa bita wa gũka. Nĩguo. Na hihi no twage kwaria mũno na bita no arie mũno. Na nĩ mũndũ athiĩte handũ e mũgeni nĩ ambaga kwamba gũthoma rĩera. Eh, nĩguo. Akamenya andũ acio mendaga atĩa na mathũire atĩa. Eh. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ona ũthiĩte ũgakora andũ ageni na nĩ ũgũtũra nao. Ĩĩ. Wambaga kwenda kũmenya itherũ rĩao nĩ rĩrĩkũ. Ĩĩ. Ĩ? Ĩĩ. Nĩ mendete itherũ? Ĩĩ. Nĩ mendete kana mendaga o gũkira? Eh. Ĩ, nĩ ũranyita? Nĩguo. Ũgakĩamba ũgaikarania nao ũkamamenya. Nĩguo. Ũguo hihi eh, no njuge atĩ Peter ũmũthĩ no age gũtũhe ũhoro mũingĩ tondũ ngwendaga ambe eke introduction atwĩre nĩwe ũ aumĩte kũ na nĩ arĩkia gũtwĩra eh, Peter aumĩte na gũkũ eh, wauga nĩ Gĩthĩga? Ĩĩ Gĩthĩga. Gĩthĩga Ĩĩ. na nĩ bishofu. Eh. Ĩĩ, ũguo no nyende eh, ngũririkanie ngwĩre Peter nĩ bishofu wa the Eye of God Watching Ministry, ritho rĩa Ngai. Ĩĩ, na namba ya Peter ya thimũ by the way nĩ 0713 40 10 60. Ĩĩ, 0713 401 060. Ĩĩ, ũngĩenda kũhũrĩra Peter thimũ no ũmũhũrĩre wĩ kũrĩa ũrĩ. Ĩĩ, andũ aya makoragwo monekaga thĩ ng'ima aya. Nĩguo. Ĩĩ. Eh. Ndũkone arĩ hinya mũno ũkore ũhũrĩirwo nĩ andũ a kuma kũnene. Amen. Na no igua nĩ twamera nĩ ũrĩũkaga. Nĩguo. Ũguo nĩ ũru mũno gũthiĩ na hau ũriganĩrwo atĩ nĩ wagire na ciana gũkũ. Nĩguo ndingĩriganĩrwo. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Ũmenye nĩ wahingũra kanitha. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ. Tondũ andũ arĩa mekũigua ũhoro ũyũ Ĩĩ. nĩ marĩũragia Peter athire kũ. Ĩĩ. Ũguo ndũkore mũno. Ndingĩũra. Ũgoka ũgatũhe ũhoro ta ũcio mwega. Nĩguo. Tondũ mathĩna mekuo maingĩ Peter. Ĩ tiga rĩngĩ nĩ kwĩihũria twĩihũragia. Nĩguo. Mathĩna nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Na nĩ wega kũheaga andũ mwĩhoko. Ĩni. Toguo tũkũheaga andũ acio me mathibitarĩ, acio me korokoro. Tondũ nĩ marenda makaheo mwĩhoko wa atĩ nĩ mekũhona. Nĩguo. Na aya me korokoro makaheo mwĩhoko wa atĩ nĩ mekũinũka. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na no nyende we wĩ hau na no wende kwaranĩria na Peter, namba yake ya thimũ nĩ twamĩheana. Ĩĩ, na mũndũ ahũrirwo thimũ nĩ akenaga. Nĩguo. Ona nĩ onaga nĩ harĩ ũndũ ndĩraugire. Nĩguo. Na nĩ harĩ ũndũ ũraiguĩkire. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na ona ũgĩkĩaga kũhũrĩrwo thimũ na rĩa mbere rĩ, Ĩĩ. ithuĩ to gũkĩhũrwo na rĩa kerĩ na rĩa Ĩĩ, na rĩa gatatũ. kerĩ, nĩguo, na Ĩĩ, rĩa githĩ tiguo? gatatũ, nĩguo. Ũguo karibu sana, God bless you so much. Thank you. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Amen. Asanteni.